Ndirakugeithia hiukia ngeithi mwiroreri mwende wa ceceni ino ya Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni mwihoko wakwa ati ni watindia thayo na ni ngatho cia mwanya muno ni undu wa gwitikira kunyitanira hamwe na ithui ari hwaini ungi wa tariki 6 mweri wa 11 mwaka wa 2017 na ni ndoka haha nigetha ngumenyithie mohoro ta uria makinyire metha itu ya mohoro ya Gikuyu TV na ta uria matinda makihariririo ni njorua citu cia wandiki wa mohoro nie dire njitagwo Arthur wa Weru no mbere ndaya reke twamukire matemo ma mohoro kuria arutwo a kirathi gya form 4 manjiririe kigeranio kiao gya KCSE na kuri riboti ingi tukumenyithia hau gathutha ni ati tauni ya Nairobi ni gwetetwo ari tauni iria ithiete na mbere muno icigirira-ini cia Africa ona thiini wa thi yothe thutha ucio no tugucokereria na mangi megie mithako koguo ngai kuria mwirori mwende witikire gutirithania na ithui ikinya gwa ikinya ni amu guku ni murori wa Mugikuyu ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari coho mwathiriri witu na njira ya ciiko oikaine ta Susan Nyiha. Tukunyita ugeni mwiroreri mwende wa ceceni ino ya Gikuyu TV tukianjiriria mohoro maitu na tugakuria witikire gutirithania na ithui ikinya gwa ikinya makiria ma arutwo 600 a kirathi gya form 4 ni mambiririe kigeranio kiao gya KCSE guothe bururi-ini thikũ ithatũ tu thutha wa arutwo a kirathi gya kanana kurikia kigeranio kiao gya KCPE muthenya wa gatano kiumia githiru ari mihango-ini ya guthurima ukinyaniria wa kigeranio giki minister wa githomo Dagitari Fred Matiang'i ni acereire mathukuru matiganite kuria augire ati mitaratara makiria ni gathikitwo niguo gutigirira ati kigeranio giki ni kiagacirithio arutwo aya mekire kigeranio kia mathabu na thutha ucio makorwo magika kigeranio gya chemistry mathaa ma miaraho uhoro uyu wegie kigeranio reke twamukire kuma kuri mwandiki wa mohoro Sam Muiruri. Center 9350 ni ihingũrirwo muthenya wa umuthi riri arutwo 615,773 mambĩrĩirie kigeranio kiao gĩa gĩbũrũri gĩa KCSE. Kigeranio giki kirarũgamĩrĩrwo nĩ arutani 21,828 irarũmĩrĩra mitaratara o ta ĩrĩa yarũmĩrĩirwo kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya kigeranio gĩa KCPE. Let us give our children a conducive environment to be able to be the people that we shall hand over the baton of leadership and the baton of life. As leaders, myself, the county commissioner here, our director, teacher management, and all of us who are here today, yourselves as center managers, we are what we are today because some people at one time gave us a conducive environment to go through examinations the way our children are starting this morning. I've seen and I've inspected that the exams have not been tampered with, the process, they've started on time, and all the things that have been put in place, from providing the security, all the way to ensuring that the exams are done properly, are now working. This is a very important exam for them. It determines their future, and therefore I think it's upon us. It's the onus is on us to give them the peace and the love for them to really focus on a very important time in their school life. Rucini rwa umuthi cabinet secretary wa githomo bururi-ini Fred Matiang'i niageneire cukuru wa anake wa Kericho Boys mari na murunawe wa mahinya Charles Ketel na kwariria arutwo mbere yao kwambiria kigeranio kia mathematics paper 1 naguo mathaa ma hwaini arutwo ni maikarire kigeranio gya chemistry paper 1 naguo muthenya wa rucio matanyite gukorwo magika kigeranio gya Kiswahili paper 1 and 2 naguo muthenya wa gatatu maikarire English paper 3 kigeranio giki gitanyite gutwarithio na mbere o nginya tariki 29 mweri ni uturi kuria muthenya ucio wa muthia magaikarira kigeranio gya physics paper 3
Kiumia kihituku hindi ya kigeranio gia KCPE Matiang'i na andiki a Karu ministry-ini ngurani guku bururi-ini ni mariongire macukuru ngurani guthurima uria kigeranio giki kiratwarithio na mbere no ndu noguo matanyitwo gukorwo magitwarithia na mbere hindi ya kigeranio giki gia KCSE. Oho mutongoria wa bururi Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ageneire cukuru wa muthingi wa Westlands Primary guku Nairobi na kwendithĩria arutwo aya uhotani. Mwaka uyu ona thegia wa mihingica ya uteti ministry ya githomo ni yugite ati mitaratara mikindiriku orodumwe na mashini cia kirathi kia iguru ni iguritwo niguo guteithĩrĩria hari makin orodumwe na kuruta maumirira gatene ukiringithania na miaka ya hau kabere. Gikuyu hwaini tugakiendithĩria arutwo othe a kirathi gia form 4 uhotani thiini wa kigeranio giki. Ni ritu kwa njĩtagwo Sam Moirore. Nĩ ngatho cia mwanya Sam Moirore nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na hau tugakiendithĩria arutwo acio marathiĩ na mbere gwĩka kĩgeranio kĩao atĩ nĩ mekũhetũka na maige Ngai mbere. Kuge o tũrĩ ciĩgiĩ kĩgeranio nĩ atĩ gũtirĩ handũ mĩhang'o ya kĩgeranio gĩa KCSE ĩthararire ona thengia wa mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura icigo-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio Professor George Magoha, kĩgeranio nĩ gĩtwarirwo na ndege ya gĩbĩrĩrĩki kũrĩa ngari cigũkoragwo cikĩremererwo nĩ ũndũ wa ndoro ĩrĩa yumanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo kiura icigo-inĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Arũgamĩrĩri a gĩthomo kuma kaunti-inĩ ya Narok nao nĩ magathĩrĩirie mĩtaratara ya kĩgeranio makiuga atĩ mĩtaratara ĩrĩa thirikari yambĩkĩte kũgacĩrithia kĩgeranio gĩkĩ nĩ thiĩte wega na mbere. Reke twamũkĩre ũhoro ũyũ kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Masĩnjeri. Kigerio gĩa KCSE arĩkĩo nĩkĩo kigerio kĩa mũthia wa mwaka nĩ kĩambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa maratathi makinyĩte ceceni-inĩ 316 icigo-inĩ cia irathĩro. Kũringana na Wycliffe Ongalo nĩ atĩ ona thengia wa mbura nene maratathi maya nĩ makorirwo magĩkinya ceceni-inĩ kũrĩa megũbatiĩ kwamũkĩrwo nĩ arutani anene a thukuru ngũrani nĩguo kũmatwara thukuru-inĩ. Imwe cia icigo iria ikorirwo ikĩgũmĩrwo nĩ mbura nene na mũiyũro wa maĩ ta Marsabit, Mandera, Isiolo, Moyale na icigo imwe cia kaunti ya Mombatha, maratathi maya nĩ makorirwo magĩtwarwo na ndege nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe wakorwo akĩaga kwambĩrĩria kigerio mũthenya wa ũmũthĩ. Oho Wycliffe nĩ akorirwo akĩhutia ciĩgiĩ ũgitĩri kũrĩa augĩte atĩ nĩ mũgacĩrithie nĩ thirikari nene oro ũndũ ũmwe na thirikari cia matũũra. I would want to take this opportunity to assure all actors in this national exercise that we have put adequate and optimum security in place, both for the students so that they can do their exams in a quiet, enabling environment, and for those officers who are handling the exams. I need to add that the government and NEC have put in place logistics that will ensure that exams reach the centers as early. And similarly, we have put in place alternative logistics to ensure that where we have challenges of weather due to the ongoing rains that are pounding the region, the exams will still reach the centers through the use of helicopters. I want to appeal to all those officers who are participating in this exercise to be committed and to report any challenges that may occur in real time. I want to take this opportunity to wish all the 117,000 students who are sitting for exams in Eastern Region success. We have 3,016 exam centers. Maratathi maya nĩ mamũkĩirwo nĩ arutani anene kuma thukuru itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩu, ũndũ ũrĩa wĩkĩrirwo thaĩni nĩ director wa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩu Margaret Reisunda. The managers and the officers manning exams informing us promptly of any challenges, and the other thing is to observe NEC regulations of examinations strictly. Our government ensures fairness in all areas, and that's why we are putting in place those stringent measures to ensure that we support them when there are hardships. So I think everybody will have a fair playing field.
O turicigie kigerio kungi nakuo kaunti-ini ya Narok matiribotete thigithigi one imwe o kuona ati maratathi ni makinyire mathaa maria magiriire undu uria wikirirwo mukonde ni munini wa county commissioner Ronald Mwiwawi akiaria na nyumba cia mohoro augite ati mutaratara uyu ni uthiite na mbere wega o ta uria wari wiki hituku kigerio gia KCPE na hau endithiria arutwo othe mahinda mega riri mareka kigerio kiao ona uhotani thutha wa kigerio giki. Tumeweza kupeana mitihani kwa shule 25 kutoka kwa hii container, na leo tukijua kwamba ni somo la hesabatia pamoja na kemia. Walimu wote washachukua mitihani hizo na wote wamethibitisha kwamba iko vile ilikuwa imeletwa kutoka Nairobi, na tunaamini kwamba imeondoka kutoka kwetu ikiwa bado haijahitilafiwa kwa njia yote ile, na tuko na matumaini makubwa kwamba pia kule watapeana hizo mtihani usalama ambao unayostahili. Kila mwalimu mkuu tumehakikisha kwamba amepata askari wa kuweza kusindikiza hizo mitihani, na nikizangatia kwamba katika Narok Kaskazini vile vile tuko na shule zingine 3 ambazo zinapokea mtihani kutoka kwa ofisi ya Assistant County Commissioner kule Olokurto, pia nao pia wako na askari wa kutosha. Na tukielewa pia eneo la Narok Kaskazini ni eneo ambalo ni pana sana, na pia kuna matatizo labda ya barabara wakati kumenyesha. Tumehakikisha kwamba tumetafuta magari ambayo yanaweza kukabiliana na hali hizo za barabara, na tuna imani kwamba mitihani yote itafika kwa wakati unaostahili na wanafunzi wetu kuanza mtihani kwa wakati ambao unastahili. Kwa wakati huu ningependa pia kuchukua fursa hii kuweza kuwatakia watahini wote heri katika mitihani yao. Tunawatakia pia fanaka katika mtihani yao, kwamba matokeo yatakapotoka sisi kama watu wa Narok Kaskazini na Narok County kwa ujumla tuweze kuyafurahia matokeo haya. Kwa hivyo tunawatakia kila laheri wanafunzi wetu, na tunaamini kwamba mipango yote itaenda vile tulivyopanga. Hali ya kiusalama naweza kusema kwamba iko sawa sawa. Narok ni county ambayo tunashukuru watu wetu ile amani wameweka, na tunazidi kuomba katika wakati huu namna ambavyo tulifanya kwa KCPE, pia tunaomba kwamba wakati wa KCSE pia wananchi wetu waweze kuwa watulivu na wapeane amani inayostahili ili watoto wetu waweze kufanya mtihani katika hali ya utulivu na waweze kufaulu katika masomo yao. Handu-ini ha metha ya mohoro ya Gikuyu TV, ritwa riakwa ni Masi Jerry. Na kore riboti ingi ni ati njikanirio ya miario gatagati ka anyiti mbaru a thirikari na aria a mungano wa NASA ni ikoretwo ire iguru muno makiria muno ng'enda-ini cia kiriu, o mundu akigeria kuonania uigiririki wake kuri mutongoria uria endete. Amwe a anyiti mbaru ni mehariirie gwika undu o wothe uria mangihota ari hamwe na gututhura bara niguo kuonania unyitaniri wao hari atongoria acio marakorwo makinyita mbaru. Na ciiko ici iria riu irorete kuhana ta cia bururi wa Southern Sudan uria utoretio ni bara ithiete na mbere na gukumithio ni atongoria matiganite. Reke twamukire uhoro uyu kuma kuri mwandiki wa mohoro niwe Wanjiru wa Mwaura. Umuthi tukumurika bururi wa Southern Sudan uria wegwatire wiyathi kuma kuri bururi wa Sudan mwaka-ini wa 2011. Kuri mwaka-ini wa 2013 mweri wa Dithemba, mutongoria wa bururi uyu niwe Salva Kiir neugire munini wake Riek Machar niabangite kugarura thirikari, undu uria wacungiriirie bara gututhuka gicigo-ini kia Juba thutha wa Riek Machar guthondeka kiama giake kia mung'ethaniro na kugia na mbuto yake. Andu matanyihire 300 ni makuite kumana na bara ino, kuria ruriri rwa Kiir ni ruo Dinka rukoretwo rukiagagia nduriri iria ingi, na ruo ruriri rwa Machar ari ruo Nuer rukoretwo rucukirwo kwagagia ruriri rwa Dinka. Oho makiria ma andu milioni 3.5 ni metharite guthii mabururi mangi, andu milioni 2.1 magethera kuma micii, nao andu milioni 6 makagomerwo ni ng'aragu. Ica ikuhi githurano ni kiratabanirio guku bururi-ini wa Kenya, kuria mwena wa mung'ethaniro utongoretio ni Raila Odinga waregire kunyita itemi na gukinyiria riu ni uthiete na mbere kuga nduratambura githurano giki na maumirira makio. Kiumia githurano
mweru muungano uyu thutha wa gucenjia ritwa na kwita resistant movement ngigeria gugutaurira kiama kiria gagagia na kuregana na uge wa thirikari gwata kirauni ni uroririe anyiti mbaru aguo kugomera indo cia kambuni ya Brookside, Safaricom na Bidco ikiuga kambuni ici ni iteithiriirie thirikari haraya hari guthoga maumirira ma githurano na kurega kuhimbiria mogaruruku maria muungano uyu wendekithitie. Today, and with immediate effect, we call on all Kenyans who believe in free, fair, and credible elections to boycott products of the following companies. 1. Safaricom. And we do understand that it might not be immediate for our members to move and find alternatives, but we are giving our members until Friday next week to migrate from Safaricom. 2. Brookside dairies. And this includes Brookside, Ilara, Molo Milk, and Delamere, and all products produced by Brookside Dairies. 3. Bidco Industries. And as our members know, this includes Kimbo, Elianto, Golden Fry, Bahari Fry, Wasta, Bidco itself, and any product with a Bidco label on it. Besides frustrating the legitimate democratic dreams and aspirations of Kenyans, these companies have the blood of Kenyans in their hands. And systems by providing solid backing for the Jubilee regime and platform for rigging of elections. Naguo muthenya wa ira muungano uyu ni uraugire angikorwo mutongoria wa bururi ni ekwihitithio nao ni megukorwo makihitithia Raila Odinga ta mutongoria wa bururi uyu. Hii vita ambao tumeanza lazima Raila Amolo Odinga within 90 days must be sworn as the president of the Republic of Kenya. Hakuna mchezo hapa. Sisi tunasema hakuna siku Uhuru ataapishwa kama rais wa Kenya. Makinya maria matacukitio ni muungano uyu wa NASA ni makoretwo magicungiriria guikaniria kwa miario gatakati ka anyiti mbaru a thirikari na anyiti mbaru a muungano uyu wa NASA. Kiuria ni giki, bara yari kagututhukari ni thu tugutangika kana ni atongoria aitu, ningi ni ciana citu ciguthie bara-ini no na cikwire kuo kana ni ciana cia atongoria aya. We nawe urauga gatemano kiria giguciarwo ni ukuongithia ri ni wiciritie na ukagia na mbica ya uria kungihana kurwo bara ya tuthuka nikio ngurikia na kuga atiri bara ya mwiri ikirite ya kanwa. Uguo ni wega andu merute na bururi ta Southern Sudan, bururi uria uri na miaka minini muno kuma wakorwo ukiamukira wiyathi na handu ha kwihura githuri tukiugaga tutigwitikira gutunyukithio nyama ikanwa tucoke maruini tuhoe awakirira atuonererie njira. Korwo andu a Southern Sudan maheana kirira kiao kuri bururi wa Kenya matariria maria magereire makirwa bara cia atongoria ao no makwire ati bara ndiri yanina ngucanio. Gikuyu TV Jitago Wanjiru wa Mwaura. Gatho cia mwanya muno Wanjiru wa Mwaura ni undu wa riboti iyo. Na kuri riboti njega ni ati riu tauni ya Nairobi na iria niyo mucii munene wa bururi wa Kenya ni gwetetwo ati ikinyire namba 93 hari matauni mothe mathi ari ati niguo mucii uria ugacirite no himbirie uthii wa nambere na gikiro kia iguru. O ni kuringana na riboti iria rekereirio ni kambuni ya Travelbird kuria mongereirie ati riu mucii wa Nairobi ni uhetukite matauni ta Cairo, Moscow, Budapest o undu umwe na Colombia maria monekaga ta magacirithitie kana ta mathiete na mbere muno. O ni kuga ati riu Nairobi ni kuingirio hari matauni igana rimwe thiini wa thi maria magaciru.
na riu mwiroreri riboti iyo niwe gutuhe kanya ga kwamba guikiria oro hanini tuguthuke matukaini tukiamukire ndumiriri cigano na cia wonjoria no ngagikuria ndugetikire guthii haraya ni amu ni turacokereria thutha wa kahinda gatari coho ririkana ungenda kwaranĩria hamwe na ithuĩ no tutumire ndumiriri nini kuhitukira namba 0721890311 nigucokera 0721890311 kana waranĩrie na ithuĩ kuhitukira ng'enda citu cia kiriu Facebook ni Gikuyu Television na Twitter ni Gikuyu_TV ndugathii haraya ni turacokereria.